Mamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere na wali mubaragoma ya ikoro thutha wa covid yes ona uko by the way ri ngeregwa andu na uko guciria majina mararega ri ni ndirona igicoko hata kuigua mutongoria yuga haha herera go tariki 19 ri cikuru ni icio cia kana icoke thukuru ni igatiriri ondu kau kono gekwo graduate ri eto tigagicokia andu o hamwe especially amarekaga igeranio ri ni macoke ni mathie mageke muci makoretwo magithoma ari koguo ri ni macoke mege atia mageke igeranio ni mathira thicio ingi tondu riu ri kungithii ukurathie mwaka uyu ure ri ucoke tare tiganite tari gwatwikire ati thiko ici ciana itigicokerithagio ri orokono magicokeraga no riu gutigwo muno ri tene ndui mwana ni acokeraga ni bio nginya gukanywa goka mena baba wanyu especially kirathi gigwitwo class 7 waiguaga gukanyu kwaja kuma 4 kirathi ya class 7 nikiu ndio kana mathomo mari twagira muno gukaguoka arora kindu gitagwo report form ukaigua era coco wanyu atiriri wakairo ore ithio tugacokia ore ithio tugacokia ile tiguo tondu riu report form ri yamba yagera kwi guka wanyu itondu mugiakite oro hau mwakite gwake ukihitukana githiru kia bagwituka gwake ukaigua gwita na aragwita tondu yo gituitwo ile tiguo ukaigua gwita we atiriri uka ndungu wagithie ndare report form ide mutu akihinga riu mutu ahinga report form ukanengera gukaguo kamirora itondu athomete githomo kire kia muthungu akamirora akona gatagati ga ciana 47 ri we 43 koguo ukaigua kuria tiriri we urahotete atatu ukoga kirare kirito muno guka ukaigua kwa na ndiragona ata acia atatu te matarokaga tondu by the way no wakoraga mundu ni okire agitiga thukuru ena mieri 3 atari oka thukuru no report form mwingi bade akoragwo no nginya ari korwo bari hau ari wakorwo ndiwe mutiro agakorwo hau riu ukaigua ugicoka gutwarira guka baba wanyu ri report form ukanywa akaigua bara ri orahurwo ri okihurwo ubanirwo ni mamwanyu awanyu riu kana pa 43 out of 44 etiguo ore hoteire mundu mwetu ni ore hoteire riu urahurwo tondu we uturaga ithako na ti ithako turanwira makugayagira riguo wa gutuira wa gutaha mai ukare mundu gwika atia guthoma ukagwa gukagwira chui atiriri ucio ndingite ithora ale hoteire wandu atatu na gitigane nakio kia murema okay athie seto poli athie poli igite ithora ndio we 4 class 4 pigeuka kuhingurwo ri pigeuka kuhingurwo gukaguo cucu wanyu na baba wanyu no mamu wanyu tari ho riu nawe mwathie thukuru ni mathie kuga atia ucokere mathie kuga ucokere eli na niwe kuri andu watwikate wathomire kuma class 1 nginya class 8 utatu uracokera ri wakorogwo ukuitwo we mwana uria mugi muno tikira tikimona kimo wacokera kuma class 1 riu tigere gucokera itaragicokerwo guo ri mugethi ugo guthiete ri ni kuri ciana igukorwo na no amenya ciana cia riu by the way itirurumaga igioka guthie form 1 it's very hard othe bako mageria ta nyoni tondu ni twana tunini tuthegethege mahinda marari hori ukiuga ati no igire kiria ri no igire kiraswa form 1 akingira gakinyo ukiragia ta mathuri urajua nginya nderu we 6 ri athuri magicokanagirira na anake na we 6 tondu we ucokerete wacokerire 4 ni ucokerete 5 na ni ucokerete 6 marakuruithia na waru ogatiga thukuru ukarega thukuru riu ukirora tha ici na mararikia thukuru ri pere mararikia thukuru ojere mararikia maigana atia na twana tunini vio tu mundu tunini tunini vio no okira ati ngani ni arathire form 1 ukariga arathomi athi guthoma kiku ona riri ona tumakaga hindi no ya irua tondu riu ni akinya ni no nginya riru agithie kira form 1 ukona na ndagitari ucio ni ukona wira munene muno
Ako karuithia. Eri. Toreka mundu kanini. Eri. Kamundu gatarira kuria kari. Mahinda marari hori. Andu marathoma mari anene. Mundu kinene. Ugacokera primary ugacokera nginya ugete makaiguanira aceri ku makaiguanira nimetekera uthio karue. Eni. Wathi warua unayo karega thukuru. Warua ni ugu. Githomo mukorano nakio. Ando ale unigi wetha cie barua kure icagi-ini kapia wetha ibarua kure icagi-ini tukiuge ati Ngai ni ukimateithia na agiteithio na guku gwitu nie ndiraiga ikorwo through faces kuhingura thukuru no gwikwo through faces twambiririe na aria marekaga igerio mambe mathie meke nigetha mambe mehere tuigue kana numbers ni ikuongerereka maragithie kiria macoka thukuru nigetha tungigue numbers ni irongerereka ri thegethege ungiri uikare mucii na reke ngwire undu wa magenio na rutha ici maikarite mucii ti ati he undu ati munene urekeka urakora makihura mivira no maratwarithia meithikiri mario kuu makireithia na matire na ruu hawana iyo riu tukiuge ati reke tuge mangi mothe angihinga hingure njohi ri tondu nitayo hinge ri na thukuru thukuru aya no athie na mbere na kuhinga uthire mwana ugukua abarene aromene kwina andu mena depression maranyitwo ni tuthitima andu aria wathie kunyua uranyua wihithite andu mahingĩirwo ndonire anake makĩhĩhwo harĩa Thika Road tarĩ kĩrĩa amwe mwacomokagira ona uma na mwendwa waku ukarugira mabarita-ini ukamutiga ugakira ta thwariga Nikuwa kanyito agathie karara borithi karara gathara-ini ndukamurokera the following day ukainokekera mama no kuhitha wehitha twina mubi aranyua uu gukira ithe riu ithaa riri na no ona Samido muoyo ri hinde Samido agakorwo agitwo guka ri ciana cia mubi kanyuaga taki kai kana ciana cia mubi handu ha kunywa igathiaga burua ri kana mage tondu iko nginya technology ni gaikorwo githiangite akanywa na bluetooth agakoragwo cie customized riri igithondekwo kuria ri irokana ritwa riake tondu ni oikaine alcoholic content iria arenda inajulikana yako ni suba ya kawaida tawiurie ikongererwo ni tondu by the way he handu hakinyite kata andu matirari oro uguo riria oraigua mundu akiuga ati nie ndire brandi atiriri ona ti brandi haria hangenagia ni atiriri uiguaga atiriri ana arume wana muingi muno uiguaga atiriri unyuaga ki kina we unyuaga ki kina we unyuaga ki kina ni ciuke ikareho ikigirwo metha-ini mukariga ukona mundu agatanu akaiga ati no muthinya mwino ndiratonya ta cenjia utehere kindu ona ti cenjia ona hatikonda cenjia muthinya mwino ndiratonya ukaigua uria ngeiga atiriri ona ni tarakigua ta iratonya uria ungi nake akaigua ati njaia muico uria nake ukaigua iga atiriri ni ona ndirakirigua ino akari ki thiko ici ikitwo itarakiria mundu ukaigua ka mundu kauria atiriri tunyue double black inire watu cezi ukaigua ni cheza na gatagati ka andu acio ri gatagati ka andu acio ukoraga 50% ni arume na 50% ni aka niguo nio me hau riu ukarigwa atiriri tondu uyu by the way aranyua Guinness ri na thota ri itiguo Guinness na thota uria ukana uria muiru na thota uria muiru ni aranyua ri itiguo ugacoka kuona gugicheswo ri hau na ni muhiki na hendo ni akirite Guinness 12 na ara kwanza ekirerwo to gagikagirwo gatona kanyamu kara gatotimeza hihi niko karehwo ekirerwo gake ri ona ndirahinga maitho acha ndahinga maitho anyuaga kurorete thamaki iria itagwo umena anyuaga kurorete hindi arume aria angi no marahinga maitho makigama akirengio atiriri kanyamu smoothie tugithia ngongwe turathie ri ni gukure thina riu tigo gwa ti waratinda akiuria the mumbi ati anga no aragire kuruga gata maitu ati anga no wekire ati anga wanyuri anga gukira ngau turorete katari ciana citu ri ciana citu
Ondu ni omaletwo Bogi Genje. Yes. Ile tio me amararia kiruga no etara igwika ni kigirero. Ate tumemokire. Eti wazio. Ake kwire. Yes. Agakoragwo nyuite ithanduku igima na akurorete ogwo kureke muthendeke urauga yes ukamuro kari gwate ni bangi anyuite tondu ritho ni rauma kandiki ekite no anyita no hindi yo mundu ucio mwanake ucio waku ena ithanduku igima emeletie ni ri mwiri akiambirie kunywa Esther Ndetu na nyuaga ciaku tonawe wele mundu akuiruka na manuthu ugathi ukamaigira hau omaigagire hau na mahurukite uguo wakura uguo akaigira gwaku akamenyua na tondu ririkana ngirithukira iganaga atia ri akahura totisi igiri toti igiri kafu hau akirikiriria uguo baithe mwanake ucio ri ni ki urauga we ni ki ewo raigua kindirwo haha ni ona ndirake maka zambindo tiga kuhauka etha mutumia mwega tiga na mumbi undu ria wari kuo tene Saimo ni ati ungionire mutumia akingira kiravu ringi na kura icagi-ini ri no harigagwo angikorwo athie kiravu gwika atia kwi maundu meri mari mahinya muno mahinda marari ho tene na riu nimo metagwo riu tumetaga riri utaratibu wa kisasa new normal the new normal undu wa mbere ni mutumia gukorwo ati niraingira kiravu wa keri ni muiretu gukorwo ena muthuri mukuru riu by the way muiretu thai na muthuri mukuru kora ona arakiona outsider kuonekaga tari we twarire mwanake ucio outsider ukoneka tari mwanake ucio tari hoe hahe atwarirwo out ni muiretu kairitu kene miaka 22 ri karenda mundu we 55 yes na ukorwo gatire by the way gakambiriria gwetha na hinya muno ona ni urakona gakiurura kuria ma green spot gagetha gagathi gakeikarithia handu gegaike ni ogitha tugetwo ritwa rimwe tukaiganire maitu kaigwo guo riu bari ukuruka arauka gatengerete ritwa riu rituikite ritwa ria goro muno yes very expensive yes na rirethwo gwethwo ti maya mahane na sweet heart macio maretwo ni anake na anake matikoragwo kindu ritwa riria riraria nowadays ritwa ni very sexy maitu hau ona atia ni ara consort ni muthuri uyu ni muthuri na reke ara muria ena muthuri ena mwako handu riu ni kaundu akumura akegie mwako ucio na kaira muria opinion yake kaire tugena miaka 22 muthuri ena 61 mena rika ria uhuru macoka nä irä tuo tondå nä macokanagä rä ra rä u rä rä a nä magirls day out matikionanagia mbica ndå mambaga kå hå rwo mbica maikarä ire mä raå ya thuri acio na nä wamenya thuri acio matwarithagia ngari nene må no kata ciana ici icio njirå nä hinya må no ngari ä rä a ĩkoragwo ä nguhä rä nä macindäci na nä yakuma milioni 4 gå thiä na igå rå magana mana na goro gå kä ra kuruga na nä macindäci maikara thä gå tirä kä ndå kä ngä monanagia mbica irä kå mabica macio na rä u menye athuri acio tondå rä u mathiä kona må ria rä tondå kata he handå utakorio nä nyina ngarä kä å ria kå rä a ndathiä na ndatinda kona ndathiä ona å kamwä raga ndenda gå kinya na ikuru agakå ria å renda nguo cia thikå cigana acio matikona må ria to nä agä thå meire nä agä rä ire indo na ciana ciake nä ciake gimarire we nake mutumia kä rä a kä tetereire må thuri å cio akue kä rå kä gete we no å rie må ndå ramenya no athiä akuä re na kå ramå iga hau nä kä nä ti athiä agakuä re na kå akå må iga hau nä ta kå må iga må iga we nä ti athiä agakuä re na kå bara atä rä å koria nyina ngari umuthi rucio ri he handu ngakinya akurio ngakinya ha ndecia guthie ne ngakinya na ikuru ndi na kabiacara 1 2 3 ndu ndi uragitariria wega agakuria atiriri urenda ngwikire nguo cia thiku cigana akimura he ndathie umuthi thie ndare umuthi kabiacara tukaruta rucio handu warithie ngwari utuku ri ngacoka muthenya ucio koguo nduko 3 ai kwira ati ona mundu ni akuaga nguo ya kana ndungimenya au kira nguo cia thiko 5 yes na thaa icio gikora uguo gikinya kimende na uthiete na ikuru akinya kimende ni urorio uracoka thaa cigana thaa icio ona utagithia na ikuru utangikinya na ikuru
Ogia na imaza wona kabange so. Getorwariri. Wathira iguruke. Na nduri uretha mbia cia kuigana. Tafuta mali ya kutosha. Yes. Nigetha cia no ngikuo wakorwo he kindu tigite. Urathie ku. Ciana cia keraro. Unaenda wapi? Komsabweni. Mambasani. Eni. Kana iko haruki kuna gwita Casablanca. Yes. Yes. You eat life. And you say it was the best moment of your life. Yes. Giriga na jiga nwethe mu Italiano. Yes. Muzungu. Othie kore akianda haruke. Wambiririe gucagura coco cia makoragwo ku. Okay, uyu ndi kwenda ukoria gwa I'm just 56. Yes. Agikoge keno ya guko ukaigwa no ikara muturire ona zozo mukuru. Wacoka guku kera andu nie. Ndanakorwo na girlfriend muthungu. As I'm songos and I talked with her. Na toikarire kiumia kimwe nake. Yes. Yes, one whole week. Na ndia huragira nguo. Yes. 100,000 is not simple money. Yeah. Mutongoria ruga atiriri kihinda-ini giki tukoretwo na kinguki gia COVID-19 mathibitari na health sector itu ri ni koretwo igetete muno na in fact atino ni hindi tukoretwo to equipete mathibitari maitu na gikiro kinene muno kuma hindi ria maundu ma health mambiririe thiini wa bururi wa Kenya na kauga ati ona ni turahingurie the 5th referral hospital area haria KU waririkana na igo gwikinyeria mweri wa gatatu ri mwaka uturorete ri gutire no horo cio wa mundu kumbuka guthie India turithonekagirwo guku mirimu ta ya cancer na mirimu ira twitaga reno macio mothe no akauga we wita muikari wa bururi uyu we wi mwana inchi nwe kindu turagita the first line of defense meaning atiriri ati we gwakinya ni horo wa kurana kinguki gia COVID-19 we no gukorwo in the front line au ni ho wagirire gukorwo riu agicoka agiuka haria twotinda twetereire muno wa mbere aconora mundu gwitwo Machabi J the prophet of doom auga atiriri curfew ri eno ekoretwo ikuo ri it has been extended by another 60 days no anyita 60 days ni kuga atiriri mieri iri kumagia rucio kuma rucio mutariki 29 another 2 months kuma hau ri auga curfew eno ri ni akuma riu tha ithano tirira ri tha ithatu ni tha ithano nginya tha 10 cia rucini no nie ngithiuruka matura katari na ngiumagara ri bururi wa Kenya ko ni erwo magutire curfew andu mararaga magithie ta thwariga magithie kuona we ungituika ati uratwikaniria githurairi kana uratwikania kawezira kuria kungiri ona matura mangiri ugikoraga andu mari ovara thino kuona acoko kauga atiriri watho uria heanite akige gutikendio njohi mihaka-ini ya Kenya ri ahuthira githungu kiega muno aiga it has been vacated vacated ni kuga thirikari ni yeherera no anyita koguo ene irabu ri takira tahende ngeria haria ndona haria ndikaita gũkũ point kana gwita waja haria bypass ungitonya gũkũ point utonye haria hetagwo backyard wapate gwethe bench ni ukuona ite ni ciiganirirwo tene leu ne mahuraite mama thambie tondu rucio ri makahingura leu ne watuika kuma rucio ri mundu na ndaigua ni ongerera hau sasa unaweza kunywa pombe yako iguo ndaigu no ndakia ndoria ati no nginya ningi athukiririe no ni aruga wega atiriri irabu irehingagwo thaa 4 cia utuku by saa 4 unakuwa umekunywa pombe yako na umeelekea nyumbani umetoka niko thaa 5 gikinya thaa cia curfew thaa 5 ukorwo wi nyumba ukorwo wi mucii and it is okay tondu twina andu aingi muno maratete mawira na riu ngwiciria kuingi ni guguthambio haria twitaga kiria ngwiciria no nginya he guthambio umuthi ayo hetagwo red eagle koguo kurara andu aguthambia kuu thambagia kinya ma droppings ni undu wa rukungu kurara andu marathambia ni undu wa gweterera kuma rucio na kaburu riu ni akiuga wega marihingaga thaa cigana thaa 4 no ningi no nginya marumirire mawatho na guidelines cia ministry acoka uga atiriri kanitha ri riu no ciongerere andu na ikorwo maikristo a third to the normal seating capacity uria kurariri no mongerere another third wanyita ikuo kana mathiko
ana mohiki leo tiendo magana tigana rimwe ni magana meri uhiki ucio kiri sawa ni ucio ni mwega andu magana meri akire ingi na kirikiriria na thukuru akiuga atiriri uhoro wa kugitira ciana citu ri o niguo turahe kipao mbere koguo tiriria thukuru ikahingurwo ni ati ikahingurwo atia macharia ogondu wi ndetagwo Gakoe Boys etagwo macharia mwanake wari mweru wana kuguru gwitagwo Gakoe ndikane na guku mwana wa githunguri na kou yari wana kou and wandu aria ingiuga ati we've really eaten problem with them haria heragwo kuria mathina na hindi o tugicemania na macharia ri tutiahikanitie na hindi o ri niguo kwari na super mambo na hindi o wina super mambo ri niguo iretu aya maroka me kuina matari nguo mambiriria guka ko super mambo ni super mambo na hindi o ri ngari ire yari abata muno na etigiritwo muno ri ni muruthi wakoragwo na Peter Kegia kana wari Keia ngandui ithi ndukuona hindi yo ko turari horo wa mahinda ma tene na rwimbo rwariaga rwariaga muno rwitagwo hutia wega tondu ndarurithikana kumba ihinda riu riu macharia mundu ngikimenya kuria cokiria kigea ri no agitwire tondu na ithuĩ tuti kuria cokiria kigea no kwa tuthikagiriria kaiga ndamai mataikanĩtie marĩ anange nini arĩa ambithari mundu aigire akiuga atiriri ocio na mambo igua akiaria atiri bure kabisa ocio kimurehire nyumba ya toro alonjengi hazari bia tari pesa tari pesa pesa ya ndo media meka nyoma konako azaro inegene na maletwa manene mataleke big name no money ndio niguo nginya ona gutiari nginya thimu ino ndika tangwiraga ndagura thimu yakwa ya mbere no kamande wake oitu wahurire wahuragira ti wahurire wahuragira to no enake murata uri ungi ndari nake wari nobody else you see na ni mobile phone yetagwo Sagem ka vibrator gakagwa thi Sagem kunjite ugo tairigo yako kunjite ugo tairigo kana ndio kana rwana kamweri video ikiambiriria ri kana tene maikiambiriria ri he kamundu gako gaikarire mweri nikena anduano ndio kana rwana kau yesieta kwa Metro Goldwing icio riu he gathimu kahana ge kunjite githemba riu kiu getagwo Sagem gakagia tawa mutune riu you see. Now those were some of the phones that are very cheap. Ege we na kwani na do very dangerous. Mahota kumekira rwimbo ruina rwa national anthem. Othimo ya hureka inde rwimbo. Ukamwetigera muno. Wakagari barori ekero. Na feature imwe yatumaga thimu yendie muno ni gukorwo thimu ina vibration ati ina vibration mode na ni polyphonic ati ni kuingira kindu gigwitwo rwimbo macio ni mahinda maria riu twina mundu uyu ugwitwo macharia wa Gakoe Boys twi kuria kundu gwetagwo Riveroli miaka ya before miaka ya tene Hidio twakorirwo ithuĩ twatonya na itethiri niguo twakorirwo twatonya riu Riveroli ithe ndugukiona tugikora sing haria habithari we ndaiguaga bithari o no mundu ugwitwo Kariuki wake arutarari amenya uria guthia agithamira haria rugongo hakanyotu tondu waikaraga hau ugathimura rukuona maisha reke ngwire ri twerigite miaka yo reke ngwire ni tumete hana mundu gwitwo Mose nona Mose na mundu gwitwo SK Derito twanyita SK Derito ri ndu muyi ura indite rwimbo rwitagwo toka na 20k atano kana 20k tukaima
tugathie kuria gwitagwo mapa hiyo he kundu rwainaga kuu visa tugatonya kuu tu ithuothe andu othe mareciria caimwe tondu no memerekagie na mbia na ni ndirarora SK ngona tondu othe ya muturi era mbeca na SK akarora mocia akona tondu athondekaga thitima ri na makiria ri metagwo ma generator kuria kwa hindi ma printer na ma printer kuria maria manene ri maria mathondekaga ma printer maria ma printaga billboard ri no amenya nake agecirio nake ucio na mbia no anyita riu nige twacoka twarora na ithuothe tukona ni tuwirwa koguo rwa toni araine nake na hingo ni akirihagwo goro ena mbeca let me tell you all of us decided to quit alcohol. You don't know aftermath. I'm raining. Ay, the car. I'm raining.